None kesha nene muno Friday ngakunyita ugeni ni na ni ritwa riakwa ni Martin wa Janet we mwega ni twoka twambararie ritwa ria Jehova tumunengere irio ciake tumwire ni yagereire na kuo guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na tukaga muthenya wa muthi nigetha twire mwathani ni wega kwambiriria thaa ici nginya ciehande haria thaa 7 na gakwira unyite arata kwerekana tatugeni umere karibu sana ni tondu kesha ya muthi ni kesha ya kurathimwo kesha ya kwira mwathani ni wega kesha ya kwira mwathani wiki ngima nireketie guthina na ni njokagira kaingi ngacokera kaingi ngaiga ati gukorwo wi muoyo gukorwo wi no gima mwega wa mwiri ni wega kwira mwathani ni wega ni tondu kwi andu wiki ngima mareketie guthie ona mo magathina ngari ciakitwo na moko ma andu ona mundu agathina kivikiri igathina na muithikiri na indo ciothe ni mekite ngero no we ndukire muoyo ngai ni akugitirite kuri metino yothe na muthenya wa muthi ni twoka haha gwa Kameme TV kigoco ya kwambararia ritwa ria Jehova tukimwiraga ni wega ningi muno makometio mbirira-ini no we ndukire muoyo ni ata tungikira mwathani tiga tumwambararie tumukumie tumwira mwathani amukira ugoci ni tondu gukorwo twi muoyo tikina kitukuhete tiguthakara turi athaka muno timire itu ati ndingihutio ni murimo aca ti ati ithu tutingikua aca no niwe mwathani ukoretwo hamwe na ithui no gatunyita anikio gakwira ukorwo wi thiini wa tabarĩri ino nginya na twirikia haria thaa 7 ni tondu ni kunengereria ngai ugoci kigoco kimata na muthenya wa umuthi ndacokera maita matatu ni tondu ndungatĩra twinayo guku ni ndungata iriga haha na igituhe kiugo kia ngai na igitutiga oguo tuhang'ite umuthi hamwe na ithui hamwe na ithui Pastor Ben aka Kiengei twi hamwe nake thiini wa tabarĩri ino no gukorwo agituhe kiugo kia ngai oguo agikorwo ni wendete Pastor Ben wa kanitha wa IPCA kure Gatundu headquarter kanitha wa IPCA handu hothe waruma mabishopu mothe makibishopu ona mareverend ona riothe ora wetagwo cheo wa kanitha wa IPCA karibu sana na wire andu umuthi kanitha wa IPCA niguo raria thiini wa tabarĩri ino ya kigoco kinya cikihande haria thaa 7 na ndigiukaga uguo moko matheri ni njokaga na mbeca mama we utari waria mbeca haha thiini wa tabarĩri ino no wikie ciringi 100 ni na Martin wa Janet ngunengere ciringi 100 kuri paybill number ya 77382 iyo paybill number irakunengereria ciringi 100 ithaa riri uguo waingira thaa ici no tuike umwe wa kwamukira ciringi 100 watuma ciringi 100 kwi paybill number ya 77382 no tume maita maingi monege maingi nigetha computer ino ihaha uguo mbere yakwa ahota gukorwo we no kuria ciringi 100 uguo we utari waria na we urite umuthi tikia ngai no wamukira ciringi 100 77382 na njukaga ndina timu yothe iria tondu kigoco ki live kindu giothe wigua haha ni live uguo naku uguo nja waigua nduraigua bass ukiuge waigua nduraigua soro uge waigua nduraigua drama uge ta riu ndenda ndaigua kana bass iria tongoragwo ni mundu gitwo bro naku uguo nja ukinjira kana ni njega kimerurumia wow yes iyo rumaga thiini wa ndo kaigua ne mane na rwimbo rukaritu hamuno tondu wa bass iyo toco tukahurwo kiki na kindu gitagwo ndarama ciothe haha ni my brother twitaga Sami Wandarama kana Sami Kanono ndio huyo sasa thank you very much na ke my brother we haha urahura rithimu muno haha aretwo kinyua niguo yes tamekira gacumbari aya ene wewe etago rithimu ikagira gacumbari rwimbo-ini wakigua hau uguo na hau uguo kwandu maranjuria Martin andu acio othe makorwo hau raini-ini ri niwe ugatwaragiria o mundu ahuraga ki to ciothe tuiguaga o mundu ngindiri gutaragiria o nake agikagira mahua ma keyboard yani egakigua rwimbo rukaigua rwathathaio wega rukaingira mahuri wega ukaigua no rarubiri wega ni ukaigua rukigamba uguo nake rotongoragia rwimbo kaigua rwimbo ni rwainwo o uria wana rwigua uria muini muna ainite kana rwigua rukinwo kwanyu kanitha tondu ha tuinaga nyimbo rwiguaga cikinwo thiini wa makanitha iria cinagwo kesha iria wanaigua cigikurathima muno baba yao rotongoragia etagwo Bwana Boya ene ndarone ko thio Boya
Bwana yeni. Wow. Usheta kwa baba yao kuma kuria Gatanga. Na Gatanga kura niguito kuma gajorwa cia ini na jorwa cia hori nanda. Thank you very much mundu gutwomboya. Nake Grace agakorwa gigwikirira backup nundu wa gurumbuya muhega wa Sara. Karibu sana. Thank you muno. Yeah. Ndihana nigetha tugoce Ngai tondu tha ciake ni tukinyirire muthenya wa umuthi. Karibu sana mwirori tugoce Ngai witu. Wow. Na thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno twĩna mwarĩ wa ithe itũ ũngĩ wĩ haha ũgũtwo Mary. Thank you muno Martin. Yes. Amaritwa makwa njĩtagwo Merici na ndĩmũkenu mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambararie Ngai. Andũ harĩa hegwĩtwo Kamũkũnji police station marauga atĩa? Nĩ ũtũmirwo ngeithi? Jeshi nĩ ngenu biũ. Ona ũmũthĩ ndũmirwo nĩ mũndũ wĩtwo Ben na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Tiwe. Waigua Tiwe kuma kũrĩa ũguo mĩena ĩrĩa kũrĩa ũguo Gĩthii anjĩrire ngũgeithia mũno na kairĩtu getagwo Suzi gakoragwo harĩa ũguo Agaki nĩ kanjĩrire nĩ gacambĩki gaku mũno na nĩ kamũrasta anjĩrire nĩ cambĩki yaku ngũgeithie mũno aiko nginya rasta no cambĩki yacu no ndũmenye nĩ kwega mũndũ witũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ĩno njamba ya Kĩrĩnyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ Slogan nĩ ĩracenjirie Kĩrĩnyaga rĩu tũroiga Kĩrĩnyaga kwanza Kĩrĩnyaga kwanza nĩ tũracenjirie slogan hĩndĩ ĩrĩa tũronire gũtirathiĩ wega rĩ he mũthuri wĩtagwo PSK Picho ucio nĩ mũthuri mũrata wakwa na mũthuri ũgwĩtwo General Girishi maragia na handshake rĩu kuma mũthenya ũcio rĩu Kĩrĩnyaga tũroiga Kĩrĩnyaga kwanza na General anjĩrire njũke ngũbundithie ati ũkĩaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga rĩ kũiga Kĩrĩnyaga kwanza Kĩrĩnyaga kwanza na mũthuri ũngĩ wĩho ũrĩa wanjiarĩire mwendwa wetagwo JB anjĩra ngwĩre Kĩrĩnyaga nĩ kũhoreru andũ othe maroiga Kĩrĩnyaga kwanza. Wow. Rĩu andũ a Kĩrĩnyaga nĩ twakĩigua maũndũ marĩa makĩagĩrĩte mũno na mweri wa 10 horera yo hau nĩ tondũ macunja ndĩndĩkĩrĩ kũu twĩ kũrĩa rĩu macunja ndĩndĩkĩrĩ kũu nĩ ndĩramũnyita ũgeni mũno rĩu kũu mũndũ gwĩtwo Job no agatũnyita ũgeni no ndĩramũnyita ũgeni mũno twĩna mũthamaki wa bũrũri mũgĩũke nĩgetha tũcanjamũre itũra rĩu haya ndĩramũnyita ũgeni mũno na ũhoro ũcio tũmũharĩrĩirie wega mũno na arĩa othe mekũrĩa Kĩrĩnyaga na atongoria othe a Kĩrĩnyaga nĩ mamwetereire mũno tongoretwo nĩ General na PSK Bishop andũ maige amani Kĩrĩnyaga kwanza hallelujah nĩgetha tũgoce Ngai o tũgĩtagĩrĩra Pastor Ben aka Kĩengei nake oke ũmũthĩ nĩ aratũhunjĩria he kambuni ĩtumĩte thutha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno kamũgũnda nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tĩri nĩguo ũtangĩgwĩtia mbeca kwĩra rĩu ndĩha tĩri nĩguo ũtangĩkwĩra gũthagũtha ndũrĩhĩte mũico wa mweri tĩri nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na tĩri nĩguo ũtateaga value rĩu Top Gear Land Investment marakwĩra wĩgĩre gatĩri na bei ya raithi mũno na ciringi 135 na magakwĩra ũrehe 20,000 icingĩ makwĩre ũkawaranĩrie na ithuĩ ũrehage kahora mũgũnda kana plot nĩ 50 by 100 nĩ 50 by 100 na nĩ kũrĩa matu na nĩ thĩinĩ wa gated community na kũndũ gũkũ magakwĩra atĩrĩrĩ we ũngĩenda mũgũnda na ciringi 135 Jumamothi ĩno mũthenya wa rũciũ nĩ magathi kuonia andũ mũgũnda maratemanga gũtemanga marawĩta Matu Paradise Phase 3 na magaikwĩra mũthenya wa rũciũ no wĩyumĩrie nĩgetha ũthiĩ wĩrorere mũgũnda ũyũ na ũke na 20,000 wĩbukĩre na 20,000 megũgwĩtĩkĩria gwaka hau nĩho hega na megũgwĩtĩkĩria gũita mahiga na megũgwĩtĩkĩria wothe ũngĩenda gũkũ gwa Top Gear mahũrĩre namba cia thimũ thaa ici nĩgetha waranĩrie nao ũbuke uge rũciũ nĩ ngathi kuona mũgũnda ũyũ nĩ thimũ nĩ 0748 0705 namba yao ya thimũ nĩ 0748 705 405 thaici mwaranĩrie na Top Gear Land Investment maũndũ makoro marĩ mega gũkũ gwa Top Gear meharĩa Royal Greek Towers na andũ aya nĩ andũ ehokeku mũno nĩ ciringi 20,000 mũgũnda kũbuka na marakũrĩ na 135 maũndũ magakorwo marĩ mega ndakwĩra 100 ndĩ nacio haha na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũndũmĩra ciringi na kũpepi namba ya 777-382 no tũme maita maingĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa pepi namba ĩno kwĩ mũndũ kwamũkĩra ciringi 100 ona kũrĩ pepi namba ĩngĩ ya 4036363 ona yo nĩ kwamũkĩra ciringi 100 gũkũ gwaka
Kameme TV muthigi wa ruriri na ngona andu ingi matunyita ugeni mundu to Joel Miano aja karibu sana mai agwita your brother Joel Miano ti brother yaku ucio ni wakura Kirinyaga mundu to munyiri wa warajira karibuni sana mundu to ngura wathe karajira karibuni sana nyina waje akaja karibuni sana mundu to Jomodi agakijira karibuni sana mundu gwitwo Kamwana waje sirajira karibuni sana Martini mundu to Kimamwa arajira tunangoja kigosha na mtumishi wa Mungu mora upendo kura na Ikuru. Thank you Radio wa Mathai ni tukwendete muno ni gukoragwo wi shabiki Shiro wa Uhuru Market we ngero kurathima ni gukoragwo wi shabiki woma thini wa tafarira-ini ino Reverend Dan wa Mariamu. Thank you Baba Jari wa ujibe otidio ukijira uria we babu na weoga nigetha wikare haria gateine nigetha wambiririe kwirorera kigosho nginya riria twihanda thaa mugwanja. Jari wa ujira 44 asante sana torakiria coro alirega hau ugorera kunywa coro jigue wega ona nie Apostle wa Breakthrough asante sana kwa mitambo ni Just Food kana senior pastor Just Food. Thank you very much inyuothe mwandi karibisha mothe message ni nyingi shedo wa maratoma kuga metarire kigosho kia muthenya wa mothe na hatiri ndungi tukwira mwathani ya barare ni tondu ngumono goci ni ciothe ni ciake amukira ngatho ni tondu wa gutwiga moyo amukira ngatho mwathani tondu wa gutwina ubia moyo wa mwiri amukira ngatho mwathani tondu ithu tutire irima amukira ngatho mwathani tutire thibitari amukira ngatho mwathani ati he mundu wi hari oraria amukira ngatho mwathani wewe ere ukuru wathiete Pastor Kengei na muona na atherete ena ngwe ya mukurino tuthie ena ngwe ya mukurino oka Yeah.
wonderful o muthenya ikere kare arohe thina nduturagwo na ndore meri karo hau. Thank you muruto James wa no muruti wa ira kura Otven ogakinjira Otven yo the lad me mitambo-ini ya Kameme TV muthigi wa ruriri wa Kinyamu Kurino woi. Thank you kwa mitambo-ini na tukahena pole sana kwi Archbishop murata wakwa muno murata ndiratite muthuri ndirathiaga kahe ciugo horeru muno na muthenya wa ira ndirari thie na tuonane no ni atiriri ni ararikirie gukihuruka o muthenya wa ira. Bishop Zakaria Magondu Archbishop Zakaria Magondu ni arikitie kuhuruka na ni muthuri urari mutekanu muno thini wa bururi na thini wa kanitha wa Holy Ghost, kanitha wothe wa Holy Ghost hothe wa Roma. Poreni sana akorino othe ni moi ni twerete muthuri uyu no rekei akahuruke muthuri tugita Archbishop Zakaria Magondu na wa Kenya ndai kuona ni wa heano na pole yo na ni mitambo-ini na kijana wataira muthuri ugwitwo Pastor Ben Kengei kayani hapo na ndirakura muthuri etereirwo Shirobonyesha iroiga maure marurume rejo Shirobonyesha kayero krathima Pastor Dominic kayero gwika maundu mego na makirathimo Pastor Kamau KAG kayero krathima kuria Thika ndirona andu ningi muno me mitambo-ini ona kuria Murang'a ona kanitha ciothe cia AIPCA independent ndirona nginya ma chairman ma bishops Archbishop kwada muthuri jedete muno to wa ng'ombe ni aramenya ni mwana wake wi haha umuthi urahunjia riu haria ahurukite muno eterere kuona mwana wake uria ku deliver kihewe nakio no mbere yaingirite reke nguririkanie horo wa Top Care Land Investment andu marakwira riu ni megukunengera mugunda mwega muno we mwena wa matu nikwo marawendia na 50 by 100 na marendia na bei njega muno ciringi 35 na magakwira no urute ciringi 20 icingi urihage kahora muthenya wa rocio Top Care ni magatwara andu kuonia mugunda uyu na mugunda marawita Matu Paradise Phase 3 na ithikiririe ni tondu we waruta 20 maragwitikiria gwaka wite mahiga na wike uria wothe ungienda we ungienda gutwarwo rucio ukionera mugunda wa 50 by 100 oyo regated community othondeketwo wega muno ta mahure namba ya thimu ni 0748705405 mahure namba ya thimu thaici nigetha mwananirie na Top Care Land Investment namba yao ya thimu ni 0748705405 mugunda uyu no wa ngirigana ria 35 na no ubuke na 20 ici ngiriha kahora ni ati ongi mukiendaga aikorwo ngirigana ria 35 no wigire kamugunda ri gutangitengera hara Greek Towers kana hure na beo uge ni ndi umwe gwenda mugunda uyu wa Top Care Land Investment riu gukuririkania ati ithaa riri tanarikirira nigetha tugire ndungata ya Ngai na ciringi ngirigana rimwe thina ciringi ngirigana rimwe no kundumira igana rimwe kwa pepi namba ya 77382 ngakuri request tume maita maige ni to tugicokereria gukorwo ngithana na muhotani wa ciringi ngirigana rimwe 77382 no ndiramenyithio ndamenyithio my director ate muzidi ni wocio ogwitwo Margaret Njoki ucio no warike kwamukira ciringi ngirigana rimwe tukigoca ithaa riri ngirigana rimwe thini wa thimu ya Margaret Njoki. Wow, tareke goni famu hihi aikwera inini ri aikoni family mashabiki Margaret Margaret Njoki nawe ayo Margaret Margaret ya muigwa Margaret hello haya ke technical marore na haha ugo nigetha ngoro ngigwa Margaret tondira muigwa wega na tugicokeria bado no gwethana muhotani wa pebi number ya 40 pebi number wege ni weyajikire hara screen ni tondu nayo no gwethana muhotani 403 6363 iyo yuma na ciringi ngirigana rimwe 403 onayo ni kuheanaga ciringi ngirigana rimwe. Wow, Margaret aikoni aranyitikana ro ringi ni wega akoni family mashabiki aikono anyitikane no mbere yake gwethanwo nake ri simpati mzuri na hapa. Haya, wacha ndeke gwire kaundu karia gwika thini wa thimu-ini yaku nigetha wigue wa support Martin wa Janet nigetha tukiruga ithaa riri ringi tukona ndungata ya Ngai ndiramiona hare no muthi igemete kugema ina white uguo ni kuga white ni thagayo no horo mwega tengera hara thimu-ini yaku ikia rugambiro rwa muini ugwitwo Martin wa Janet rwimbo ruretwo ndugethe hara agithina giaku kiareirwo ni mwene kianda kiria arĩrĩire mũno kĩgirĩkaga
thini wa Janet no ngenda arata kumekire thimu-ini yaku nigetha ukahurirwo kaigwa wega ni mandu gethe githina giaku haya no ciringi imwe tu ta hinya *811 *335# uhinye *811 *335# ruboro kuigira thini wa thimu-ini yaku tareke urwone wega nigetha hihinye uguo tugucokereria ni mwago uria guhariririe gwa Kameme TV muthiki wa ruriri haya wakarura wanyoto Reverend Reverend wakarura wanyoto asante sana wakijira Martin tuko tuned sana Reverend Sami Samuel wakijira tuko tuned sana pianist wakijira tuko tuned sana Reverend Sami Samuel wakijira onano wa hea na pole kule Bishop Magondu asante sana mwagi waka Floro wakijira uko ndani sana Ready wa Madha uko ndani sana kaidha waidi tuko ndani tunangoja huyo mtu tunampenda sana haya Muliro wa Bugoma thank you very much kairo munathima na mwike maundu mega negugita shiro huru market niko kuonete bali Mushoku we my brother kairo kurathima na mwike maundu mega tikaitha waidi umuthi thank you Tony Mwedi wa ngari kuria Tosmotos wakijira Martin tunangoja mtumishi na tunapenda kigosho asante sana hena mundu garaje na Martin waja na kama wachapo alaiga ako mitamboni sana na tunangoja huyo mtumishi wa Mungu na jirani na muno asante Martin Pastor Ben tunamgoja sana na hamu mundu topa Peter wa Goigwa asante sana Moro Manchester Mountain View wakijira leo kumewaka moto sana hatiro doge omothe ne kwabaraje rito ria Jehova kumunegera ogoshi na tondu niwe Ngai munene wa nene hatiri undu ungi tukiruga ithaa riri ringi nowe kunengereria microphone nake atwire atureheire kigo gwa Kameme TV muthigi wa rondu kariganiro we otanaria ciringi 100 ithaa riri tukiruga ithaa riu ringi nigukunengereria ciringi 100 na ukundumira ciringi kana ukepe namba ya 7773823 maita maingi tondu ithaa riri ringi waya kwamukira ciringi 100 tugicokereria tiganiwe Ngai tiganiwe Kameme TV. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa Tatua Tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ehihi no ende mwana waku ogere uge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus.
building a child's future. We kotanyitagira goko we ndume atirere wakanyuge out is going gari not yaku close the door mnaona mweri riri mweri igiri mweri wa October thenya cio tuku niguo nduru igekwo na he muhotani umwe ukanagero ngari riku ino no shock ino tathiete handu etagwo zero mileage thie hara ha M-Pesa yes lipa na M-Pesa pay bill 777 account hinya wetu account account niwe yo kira kameme riu amount ri no wikire ciringi 50 bob guthie nginya ngiri imwe. Yes I do. Nagirisha giceceng'ane ndakugeithia na ndakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri ino ni tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Yes I do. Uteke wakwa. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagira muma reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano yugemiena na gatege gaka koyaga bica kari iguru ari anagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihuna kwao Hari twajitagwo Cyrus Kirago muikari wa Embakasi no muthi njukite kuira pro box yakwa 2015 iria ndiramigurire na thogora wa 2165 nini magaota melon na gari ino ni kundeithia muno urimi-ini wakwa. Bid now. Auction ya Probox thini wa thoko ya Haulo irahingo thutha wa wiki imwe tu. Wigurire ngari ino ya wira muthemba wa Probox 2015 model rucio thaigire na nuthu rucini ugacirithie biacara yaku. Ni huthu tuma ciringi 40 kuri paybill 77892 account wandike kiugo ka urumaniririe na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o riu utwarithie Probox njeru rucio. Thank you sana gukorwo mitambo ini kayero kurathima na gwike maundu mega Pastor John ukajira uko mitamboni sana mukurino ogwetwo mukuruda Mathio. Thank you very much uko mitambo ine Grace Rose kayero gwike maundu mega wa Johi wa Ngara. Thank you kayero murathima na gwike maundu mega Sara wanene uno mutumia wa Nesh. Asante sana mundu gwetwo Pastor Maina kuma kurenya hururu gakijira mitamboni sana Jose Egeshina 45 wakija tuko tune sana Julius wa Kigosho. Thank you very much. Washira wa mwegitio kayero kurathima na wike maundu mega wikuri America rajira kwagirite Martin kwagira. Asante ndikwenda kuria mahinda ndikwenda kuria matha onoro hanini kiria ngwika no gukuririkania itaithare nego kunengera ngirigana rimwe wando mena shiringi kana mekwepe binamba ya 77382 77382 ningo kunengera shiringi ngirigana rimwe 77382 na muhotani uyu tutinako twaria nake wa ithare ringi wa pepe namba eno na riu thaici kuhopunia kunjigua wega. Margaret Njoki. Margaret yeah we mwega ndemara muno we mwena uriku my sister bana agatondo Israeli goko kwa muthamaki hari undu weka thiini wa tabari-ini ino tarora kana he kindu twaguikiria riu ndana he kindu ndaikirio uguikitie kwi pepe namba iriku 773 waikia maita maigana ndaikia maita matatu urutaga wira uriku my sister na guthie mabuti uguo riu ngirigana itikire thimu-ini ni ndaciona thengio muno na Ngai amurathime na aturie Kameme. Asante sana. Karibu. Wow, ucio ni muhotani witu, ucio ni muhotani witu wa ithare wa mbere Kameme TV muthigi wa ruriri. Kameme TV muthigi wa ruriri ithare ringi
ona leo ni kunengera na ciringi 777 andu me ciringi 100 na hema na pebi namba ĩngĩ nayo ngũkũnengera ciringi 100 pebi namba ĩngĩ nĩ wa ĩyo nayo ngũkũnengera ciringi 100 ya 403 6363 iyo nayo niko kunekereria ciringi 100 huku ni Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Haya director anjira na kenera kuwa muhunjia tondũ ni aramona hana ni murata wake alao mbere yogo akinjira na mbeca cia Top Gear Land Investment andu aya maragutwara kundu gitakũrĩa matu na ni 50 by 100 ni marendia na bei ya raithi muno ciringi 135 magakorwo no buke na ciringi 20 Jumamothi na muthenya wa rũciũ ni magathi kuonia andu mugunda na mugunda ũyũ warĩ ta 20 rĩu no uhande na no wĩke ũrĩa wothe ũngĩka na no wĩkire na ũita mahiga na no wake na 135 icio ingĩ ũrĩkie kahora kahora 20 neana icio ingĩ 35 icio balance gũtigara ũkũrĩha kahora kahora. Muthenya wa rũciũ ni magathi kuonia andu kũrĩa matu na magakorwo mahũrĩra namba cia thimũ we ũngĩenda gũthi kuona mugunda ũyũ ni 0748 705405 mahũrĩra namba ya thimũ ni 0748 705405 Top Gear Land Investment. Aya mokĩte kũhingia kĩoneki gĩaku wĩgĩre kamũgũnda na makorogo hara Royal Greek Towers ũguo mahũrĩra namba ĩyo rũciũ nĩ ũgathiĩ kũrĩo na nĩ ũkamũkĩra mũgũnda na ciringi 20 na icio ingĩ ma ũrĩhage kahora kahora. Gũkũ nĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Now on the stage ndĩra kũingĩria mũndũ wa Ngai, mũndũ twetereire na njĩra nene mũno, mũndũ wĩrĩga gũkorwo hamwe na ithuĩ haha na agĩtũhe kiugo gĩgĩtũrathima mũno mũno na ndĩramenya haha hena ndungata cia Ngai nyingĩ mũno cietereire kũigua ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Pastor Ben aka Kiengei. Karibu sana Pastor Ben. Thank you muno Martin. Niĩ ndĩmwendete mũno mũti ũrĩa mũnogoraga ma to mũthĩ rĩu nĩ mũnikaticeire tondũ ndĩmuonaga ndĩ toro. Ego mũthĩ ndũgũtwona wĩ toro. Nyendaga kũmuona ndĩ toro nĩgetha ngaigua wega ngeũragia ngoro-inĩ arĩa nĩkĩ mareka ũtukũ ndĩ toro ndĩ toro nĩ mũngenagia mũno na nĩ ndĩmwendete mũno. Yes na ngacokia ngatho na ndĩmwĩre no kohi mũtionaga andũ aingĩ akũmwĩra ũguo ndĩmwĩre nĩ mũrutaga wĩra mwega. Amen. na nĩ mũrutagĩra session ĩno ya Kameme TV wĩra mũthaka tondũ no nĩ ndigagwo kuma Friday thaa 4 nginya ĩrĩa handa thaa 7 nĩ ndigagwo nĩkĩ kĩngĩ happenaga tondũ thenema nĩ tuonire tũgĩcimenyera nĩ tuonire katuni tũgĩkamenyera no tũthiĩ tũigania Ngai tũthiĩ tũigania Ngai na tũtikamũigania. Ũndũ ũcio nĩ mwĩkaga ũndũ mwega wa gũkorwo haha nĩgetha mũtũnengere kĩrĩa tũtarĩ twaigania. Iria twanaigania nĩ inogagia mũndũ kĩrĩa tũtarĩ twaigania rĩ nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũnengereria na nĩkĩo wonaga no wĩine Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho rwanjirie kũinwo ũrĩ o kana nginya thaa ici na thaa ici no rũina gũkarigwo ka Paulo atarĩ amũkĩra ngatho icio amũkĩra ngatho tũratũina tondũ kwa Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro weture ũkarigwo atĩrĩrĩ ngatho ici gaitarĩ cia kinya no nĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mwerũ o mũthenya oro mũthenya. You see no nĩ ũkoraga nyĩmbo imwe ciainwo nĩ itũnogagia na ihenya mũno no kũngĩinwo rwĩmbo o ruothe rwa Mwathani kana kwario kiugo o kĩmwe kĩa Ngai rũgano rwake thutha wa mĩaka 2000 na kĩndũ rũtirĩ rwathira cama. Ũhoro wa Ngai ũtũraga wĩ cama. Ũhoro wa Ngai ũtũraga wĩ na cama. Ũmũthĩ ũmũteti angĩruta wĩra onake bara kwĩ hĩndĩ twatũraga tugaga Gatanga nĩ athakaririo nĩ Peter Kennedy na mũndũ wothe atũraga ugaga ũguo no rĩrĩa gwokire gũgĩthurwo mbunge ingĩ ona bara ĩrĩa hau ũhoro ũcio thiaga ũkĩnyihanyihaga no rũgano rwa Jesu kuma Jesu akue gũkuĩte andũ 100 nginya thutha ũyũ nĩ aingĩ no twaragia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ ũmwe tu tũtiaragia nginya kĩa mũteti tarĩu na thaa ici nĩ njũĩ nĩ mwariganĩrwo ũmwe nĩ akuire na nĩ watũririkania no rũgano rwa Jesu rũtirĩ hĩndĩ rũgathira cama na nĩ ruo rwega oro mũthenya rũu no ruo rũgano rũrĩa mũndũ angĩenda gũtũra aiguaga ũguo nĩ ndakena na njokerie eroreria Kameme TV ngatho nyingĩ mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ njĩtagwo Pastor Ben na ndungataga kũrĩa AIPCA Gatundu Cathedral kũu nĩ kuo ndĩ kwa ihinda rĩrĩ o nginya rĩrĩa rĩngĩ rĩgagĩũka njĩrwo nĩ mũnene wakwa kũrĩa ngagĩthiĩ na ndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa maratwĩrorera
na ndikwenda kuria mahinda maingi Martin tondu andu nimetereire kuigua uria Ngai arenda kuga muno ta mwara witetego Shiro kuma kuria Gatanga aja ni agwetereire muno thank you Shiro kwa Mwea ni agwetereire muno mundu gwitwo Maina wa UTC ni agwetereire thank you Maina ona Maina kwejo ni agwetereire thank you no tondu wi guku no nginya wikare ukirihaga biru oro hanini no nginya tondu ceceni ino ri ndigikireherwo mbembe icenjanio na riera uguo no nginya tugakirihaga biru tondu ino no biashara bado no nginya tugakirihaga biru ega tukahota kuriha thitima ino maratwirorera tumurikiire ni waria kungihora ni twaconoka thank you hena muhotani kwenda gwethana nake wa pipi number ya 40 director jikirira haho gostithia 4036363 muhotani ucio jethane nake tondu rero era-ini akonfirm ithare uri gikania mukira besha tuthi na mbere na Pastor Ben aikoro muhotani ucio era-ini ni wega jikirio haho guo nigetha confirm besha ciake 403 aya areto Joyce Mugure we mwega ndi mwega we mwena uriku mwena wana guku Nyeri ati mwena uriku wa Nyeri he undu weka thiini wa tafari-ini ino weka atia yes weka atiriri Dada namba 403 363 yes tarora kana he kindu twa guikiria thaici ndona mbeca cigana Ngai arokurathima Joyce Ngai akurathime na mbeca twa kunengera na ngoro theru ona ini ndawa murathimo amen na ni thengiũ mũno Kameme tũre amen na ndĩ haha tu ngĩcũngaga ngĩona Martin akĩgoca thengio ndingĩkoma ũtarĩkĩtie ndũkagerie gũkoma ona hĩndĩ tũingĩria ndungata ya Ngai rĩu nĩ ndona asante Ngai akurathime na ni mwendo mũno haya thank you karibu sana Pastor Ben thank you muno Martin MC Kitonde wa kuria State House ona yera agweteire muno cino wa gwitu wow twahuraga nake mahianyu othe me mitambo-ini tutana kiguirwo tha ni Ngai no iguru akoragwo kuria MC kuria State House ni na ni ngoro de MC kwa Ngai gutire mundu orire amen na utuko wa umuthi Martin na timu yaku yes ndahuthira kiugo twakoragwo na gitone tutanaiguirwo tha sure no horo cio niguo ngwenda gukorwo ngiaria tondu niguo ngoretwo ngiaria uhoro wa ngao na ngutirihira haha tondu ningoretwo ndi waritire radio-ini maita meri ngawaria kanitha-ini rita rimwe riu ngwenda kuutirihira haha tondu utuko wa umuthi Martin yes kiria giratuma andu maikare thi matwirorere na kiria kiratuma mundu age toro nigetha atwirorere mundu aikarite thi niki atwirorere na thikiririe nigetha eke atia arathimwo nigetha arathimwo yes kiria gitumaga andu a Ngai mende gutura nigetha magacemania na kirathimo hallelujah kirathimo nikio gitumaga andu meke maundu maria mega kirathimo nikio gitumaga mundu eriririe gukie one kana ni akarathimwo ona ngituka kana kurari atari murathime mundu okiraga nigetha aumagare one kana ni akurathimwo no muthe ndirenda kwaria uhoro wa thogora wa kirathimo na ngutirihira aria makoretwo magifuata sermon ino kuria Kameme FM na kanitha-ini yes the price of a blessing thogora uyu wa kirathimo ri tondu kegwire Martin koro hari kindu gituite andu ngombo ni kirathimo na to ngombo ya andu ginya ngombo ya dini Jesus kanitha ici turahunjia twina Kristiano na twina ngombo twina akristiano na twina ngombo ni kuri andu matwikire ngombo cia dini ngombo cia kanitha na ti kumatwira na ndukamamene makoragwo magikinyira kirathimo na reke ngwire Martin twire baba handu ha mundu uria ungitongoria mundu ni mutungatiri uria hunjagiria mundu nigetha atume mundu uyu ukite kanitha-ini agatwika ngombo ya kirathimo mutungatiri amwire atiriri tiga gutwika ngombo ringi riha thogora wa kirathimo wehere hau ukaga muthenya ndigano ranyita hindi ria mundu uria waikara karia-ini ri yes murwaru hara bedside ri enda gwoeke undu umwe okire aingire
aikira hau karia-ini enda gwatiriri ndukire ukira tu igakaria iko gaka muraika githe ndoka kenda mai mai ni maujiguo ndutoboka mundu inuke o gutoboka tu enda gwokire eke atia atoboke kai thogora wake wari gutoboka gukira tu no riu umuthiri Martin TV ungirorera ici citu cia bururi wa Kenya ri ni ukuona TV ya kanitha fulani wone mundu wonire Sunday no muone eno engi no muone ewe engi akigaragario o akinyirite ikirathimo agaragaririo Sunday ukarigwa agaragaririo Sunday ngoma itiimire eno engi no agaragario neno engi no agaragario na ya kuhinga mweri no akagaragario o akinyirite ki kirathimo ucio ti mu Kristiano iyo ni ngombo ya dini oh my nake mutungatiri uria ramugaragaria ri ni onire kawira ga kurutaga na mundu ucio riu ndangienda kumwe hitho amwire atiriri ndukanoke kugaragaria haha ringi riha thogora wa kirathimo tondu kirathimo ni kiri thogora igwe yuhoro Akristiano ni mendaga kurathimwo muno no matiendete kwirwo atiriri kirathimo ni kiri thogora na nie ndingehenia andu akwa gatundu na ndingehenia Akristiano a AIPCA tondu gwitu ndukigaragaria mundu na nio megukuhura megukwanura gwacho ikorogo handu iguru ira andu atiriri thie thogora kindu kiria githiire thogora ri ni gikoragwo kiri githaka na Ngai we mwene ni tondu wa gutwenda ri kirathimo giake niwe watuthiirire thogora angikorwo Ngai ni eguthie thogora ri no mundu umbitwo niwe you see muno ni turenda muno kurathimwo ni ndenda kwirwo ndina ngari na ni turaruma mundu wina ngari no tutienda akoria mundu ucio atiriri ngari eno warihire roni atia tugaturwo ni mundu wakite kanyumba ka ngoroba no ndwenda kumuria atiriri wetereire ihinda rigana atia muthingi umethi nginya wakirwo master bedroom iguru ukomage ta kanyoni no ni turaturwo tuona mundu ucio agicuka ni uraruma mundu ucio no ndu thogora uria arihire andu ni marenda muno kurathimwo na reke Martin twire kiria gitumite wone kanitha nyingi ngwire tene ni ungiatarire kanitha no umuthi uyu ni ingikara uguo njigue ruciu ngwendaga akwa uracomoka na ritwa of course kegei minister wacomoka na ritwa ri ukera andu o maundu maya ukaiga ukumuhone na murathimwo enough thiku ici kihonoko kihanite riri arume nona arume arume ukienda makurumirire gweta wina ndawa yake ya madaco nerahonia ukiaru wa hinya wa undurume arume othe ndakwira nginya arume aria thomu mena PhD ona okorwo endageria ndawa iyo kayore ri Jehova ire pakagwo tuku hagacuka professor no amanyita akaingira kanyumba ka mabati ndawa iyo tondu ni ari kaundu kanyitagwo arume na kiugo kiu riu Akristiano ri ithu atungatiri tumatuite ngombo na kiugo kirathimo Jooni mubarikiwe simama hapa na 1000 wale ambao wanasikia wawa na baraka no riri no turi urutite ngiri iyo nawe turi ugaragaritio na ndugacemania na kirathimo tondu riri uri kugaragaragia ri ari akurutira thiri ya riri to kirathimo ni kuri thogora urihagirwo kirathimo in Jesus name digano anyita taru we ngorie na ni njuragia andu atiriri we uruona mwangi wa ikwite kigaragario kanitha ona ndira mwangi wa ikwite ndiramona uruona Zoe Pains tukimugaragaria mathenge wa kabiru ndiramona uruona mobunge ono mwakigaragario ndiona Moses Kuria no niki matagaragarario tondu o makoragwo mokite kurehe okay na mutungatani ni akoragwo automatically oyo na kindu akuite ndangimurunda muthuri umwe akiri oguo he mundu mwari mutongu muno na ari engineer mundu ucio ari engineer akiheo tenda yari nene muno agithie kanitha-ini akianjia kwira Ngai ndaguthaitha mwathani tenda eno ya bilioni 2 yaumanie no ngagoca ritwa riaku gathuri kake kari o hau ri nako ri gagioka gituria maru hakuhi na gitonga giki mwathani cuthiriria ndorete kurarira o taira ni ungihe mbia Ngai cia kugura mutuna gitonga giki kigwo mundu ni anegenera
Kihinguria maitho akiruta ngiri igiri muhuko. Jeherera we. Kimwira thio kagura irio. Haya. Wĩra wake nĩ nda. Na mugitoka gikirona atiriri turariria Ngai same. No uyu ndarareka Ngai anjigue na inegene riake nĩ irio. Na tondu kiria arenda ndina thogora ucio ingihota kurihira ri. Reke ndimune ehere. Oh my. Arona kuga atia. Gathuri kana ngirigire kaugire Ngai arokurathima. Ona gateugire amen. Kaugire Ngai aroweka atia. Ngai arokurathima. Riu tarora ndirenda urore maundu maya. He kiugo gitagwo kirathimo. Kirathimo ni kiturani uguo. Kirathimo na githungu ndirathomaga ibuku rigire ugatiriri. It's God's unwanted favor. Yani ni kindu we otauma utanya kana oheo. Kindu we utekwirigireire. Kira taru mutumia ucio ahurira thimu haha ri. Amukira bia auga atia. Ngai aromurathima. Ni tono nui niki? Ni andu aingi muno. Nowe Ngai amurora tondu kirathimo ni riri na githungu. Ni kurorwo ni Ngai agagwikira kaundu utegwiciritie no gekike. Oh my. Ira no anyita. Mundu kinage kauga atiriri version ingi. Yes. A blessing is an imagined grace. Ni otugi utari ona weciria. We matini ukiuma kehio mwiriri. Ndweciritie ni ukaria the othe ekwiroreire. That was an imagined, this is an imagined favor. Ni favor tu. Ndikano ranyita. Mundu uyu urahura ngita haha ri kana mwangi wa keyboard ri. Ndeciragia o keyboard ira etindaga na anake kanitha-ini. Ni manema Yesu ni wa. Ndeciragia no arugame TV ni national. Erorero. Etagwo an imagined favor. Ni kindu taru ni ngiuma gwitu na ikuna matangarigie dia CD barabara-ini ri. Ndiciretie hii no ndugame national station. Hunjiri andu ona no kuruta wira na njiri andu Ngai ni arathimanaga na mathikiririe. Tondu ino itagwo an imagined favor. Dia meciretie. Oguo niguo kirathimo kihana. Na maundu maya mothe ri thikiriria. Kirathimo ri mundu nginage kauga atiriri. It is a gift from God. Hallelujah. Ni kiheo kuma kuri Ngai. Yes. Oguo ni kuga atiriri tutirabatara gukuruma kunene kana twetihagie ni undu wa kirathimo. Turabatara riri gwika kaundu karia kagucagia kirathimo. Ngai ndigano anyita. Turabatara o gwika kaundu karia kagucagia kirathimo. Kirathimo very simple. Kanini muno. Andu thiku ici ni mararutithio wira muritu muno ni undu wa kiugo kirathimo. Magaikario kanitha holiday kuma tha igiri. Mundu raima tha 3 cia utuku. Eke ngwire kanitha-ini. Ona ni uguikario thi tondu ti andu othe na ni njokere haha nigetha ndika misquote tondu ona tungatiri ni tugikoragwo na mbara. Yes. Ti atungatiri othe. Ti othe. No ni kuri mundu wamenyire atiriri gatagati ka mundu na Ngai ni hagire weakness etagwo kunyitithania kirathimo. Na akimenya go take advantage ya kiugo kirathimo nigetha nie ndegire kiria bataire kugia o mundu uyu ngimwiraga kirathimo. Ndigano ranyita. Ogakora mundu ni murwaru piu na ni oi ni murwaru. Taru ni ukijira atiriri kanitha-ini Sunday. Ndokai kurehe mbeca ici nigetha uhoere hone. Ndiraturwo ni hana. Ingikuneana ngari-ini hau. Utwaro thibitari tondu ubatie uka kanitha. Kanitha ndukionia ihoha. Atire. Gutire ndi ukije wena kuguru kuibu. Gwike operation na nie ndi pastor ndi ndagitari. Kana kuguru ni kurenge. Kana kuguru ni kurenge. Unjire ndoka pastor ndi nda kuguru goruta ku. Maundu mamwe ni utwire tweke mucango. Wikire ngari uthie India. Othimo hau arengeirwo kuguru wikirwo kungi no fundithio guthie nakuo oke tuthie na mbere na muturire no tinguye kanitha-ini mwaka omwe miaka iri weterio kamera kuguru ti thara kuguru gutihethukaga no goka tihi umbite nginya guoko. Maundu mamwe matiniri ungitikira kwira nduma niwe kamakura okombo-ini uyu tumaturagia. Amen. You see? Leu ni wa kanitha gwakwa ri twari horo wa mari. Unjire pastor. Ni ndaunekire kuguru na ihindi rikigonyeka. Ndi ndirenda uhoere. Ona ngikwoyagira ri ni tubatie ikinya ria guthi kuona ndagitari. Yes. Tondu niwe murathime
na undu ucio no tingo turie hau nigetha twathie crusade ngakwira ukothue nindira ukothue haha kai na ni uru muno akanjuge kaundu ndekirwo ni mutungatiri umwe ndigwitira ngimutengura tondu itanekira kareno nani hayo kuria ngigereire ongietha kirathimo giki ona nie ndari ngombo ya dini ngietha kirathimo uria twikaga ngombo munje kinjira riu we tondu ni waragia wega ri rĩrĩa tuthie crusade handu na tugithie crusade na kinjira twakinya haria ri umenye ndina cionje icio ithatu na cionje ithatu we wona gwa sikari wona ciate wheelchair wona ciate miti we nawe waje kuhurithia makofi ta MC kia mbere gikihona gikiruga njukua kionje ya keri gikiruga ngiona i mundu uyu nie na nie ndiamenyete njira na cionje ithatu ri ndiamenyete ni ciake riu ona nie ri ndatukanirwo kugithia ngemi tondu nani riu ni ndona ni kwanja gwika atia gukihonwo na ndirona nyumite gicagi gacagaca-inĩ ĩrĩa rĩ ngĩona kĩngĩ kĩaigĩrĩrwo njukwa igũrũ ngĩona kĩahoerwo na mũhunjia akĩoya mĩtĩ akiunanga no gĩtiathire gĩkĩhoerwo maita merĩ rĩu kwĩna tũmairia rĩu nĩ matawa mararuta wĩra crusade-inĩ ngĩona gĩtinathiĩ ningĩ mũhunjia ngĩigua eta kanda niĩ ndarũgamĩte hau ũguo ngĩigua eta pastor ũngĩ akĩmwĩra ũka akĩmũria gĩkĩ no gitũ ngĩigua pastor rĩu atĩrĩ citũ cia kĩhono mũhunjia ũrĩa rĩonire ũgĩkĩ gĩtirathi na andũ othe nĩ metereire rĩ na nĩkĩũĩkaine itũra rĩu nĩ kĩonje gĩa biũ na biũ rĩ mũhunjia augire matawa mahorio tarĩ thitima ciora akĩingĩra ngari agĩcomoka tũgĩtigwo harĩa crusade nĩ yathira twatigwo harĩa rĩu nĩ muoya kĩonje kĩanyu gĩtakĩrĩ na mĩtĩ kiunangirwo nĩ mũtungatĩri rĩu tuoire kĩonje tũgĩkĩũria kwanyu nĩkũ nĩ gaciĩ rĩu twamũigĩrĩre nduthi-inĩ tarĩ rũkũ tukimwoherera nigetha ainukio nowe niki undu ucio wekikaga tondu riri ni ndatwikire ngombo ya kirathimo tondu kirathimo ndubati gutwika ngombo wakio ubati gukorwo uri kirathimo hari kirathimo ndigana uranyita ututhikiririe muno tuthie na mbere utangiriha thogora wa kindu ndungikigia amen ndigana uranyita mutumia etagwo mutumia wa mundu wa mburi ni guthierwo ruracio mugaheo hiki mweka hiki ko ni mureka mugaheo wakita maduni ko ni muraheo ukarenga kiande ukagurania na maundu macio mothe nigetha etwo waku ukamuthiira thogora na nikio mandiko marauga atiri thiini ibuku ria thimo ati thogora wa mumaraya ri ni kamugate kenyu no mutumia ri agayaga mutumia ngathari agayagirwo na kuganirwo ngoga mutumia ngatha ndungimweheneria na mugate kenyu no mandiko makugatiri mumaraya ni ahenagiririo na ki tondu timurire thogora ni mundu timurire thogora ni mundu na kindu kiria kirihirwo thogora ri no kio ungiun na nikio thimu ino ii yakwa tondu ni ndimiriheire thogora nikio ngari uneagwo logbook tondu umiriheire thogora no nikio igwa nginya ukirwa atiriri ona ya muici ni ki riko nginya na namba utiga logbook riko nginya na namba no yaku ona ukiendia ni wiraga mundu atiriri reke nginya ngucenjerie ritwa tondu ni yakwa we ni urihite thogora kai kiambiriria 27 ni ri rego na niho tuguthoma kiambiriria 27 riria Isaka akurire akiura maitho ni etire Esau murwe uria wari mukuru akimwira atiriri muriu nake akimweteka eni uyu haha Isaka akimwira atiri riu ni ngurire na ndiu iriria ingikua riu ni muthuri urehariria uyu ni muthuri urebanga uyu ni muthuri utarenda gwatiga ngui gwake mucii uyu ni muthuri uramenya atiriri mahinda makwa ni arafeel mahinda make marorete gukinya muico akimwira atiriri uguka uguo woe utana migwi uthie githaka-ini unyitire nyamu imwe uke undugire irio iria nyendete undehere ndie niguo ngurathime itanakua tabai muthikiriria haha Isaka ni angiahotire kurathima Esau ona hatari irio
Okay. Tondu kirathimo gitiari irio-ini. Kirathimo kiari na Isaka. Kiari na Isaka we mwene. Isaka ni angehotire gwita Esau, nete mũrũ wa nyina Jakubu, amera ikarai haha. Ciana ciakwa nyenda muno, ndorete gũkua. Na tondu ndorete gũkua ri, rekei ndige ndamũrathima. Ni angĩahotire gwĩka ũguo. No ametire niki na agĩtia Esau nyama. Nyama. Oh yeah. Amwirire uka Esau. Nie ndorete gũkua na nĩ ndakũra. Ĩka ũguo ĩ. Thiĩ gĩthaka o ta ũrĩa ũmenyerete. Nĩwe nĩkĩ Martin? Yes. Ndũbatiĩ kuma njĩra-inĩ ũrĩa wĩkaga nĩgetha ũrathimwo. Ndũbatiĩ kuma. Ndũbatiĩ kuma njĩra-inĩ ũrĩa wĩkaga nĩgetha ũrathimwo. Nĩgetha ũheo kĩrathimo. Na nĩkĩo Isaka atanera Esau atĩrĩrĩ, thiĩ mũgũnda ũnduĩre ibabai. Amũtũma o kawĩra-inĩ karĩa oĩ. Amũtũma o ũndũ-inĩ ũrĩa amenyerete gwĩka. Oya ũtana mũguĩ, ũthiĩ mũtitũ-ĩ, kũrĩa ũtindaga ĩ, ũnjethere nyama, ũke ũndugĩre ndĩe. Thikĩrĩria Martin, andũ amwe maregwatia ũhoro wa kĩrathimo na matirerwo atĩrĩrĩ, uma njĩra-inĩ ũrĩa wĩkaga nĩgetha ngũrathime. Ũrerwo atĩrĩrĩ, we ũtindaga Gĩthũrai ũkĩendia mababaĩ-rĩ, na ũkĩmburuka meroni-rĩ, oya inya ũtwarĩre baba wanyu. Ndũrerwo ũthiĩ ũkagĩre mũtumba, ndũrerwo ũthiĩ ũkoe rangi gwa Corai, ndũrerwo ũthiĩ ũkoe mbembe gwa andũ a Sirio. Ũrerwo harĩa ũkoragwo-rĩ, oya kĩndũ hau ũtwarĩre thoguo kana nyũkwa arĩe nĩgetha akũrathime. Hallelujah. Okorwo wendagia meroni ndue meroni. Amen. Twarĩra baba wanyu no mũikarie thĩ mũhe kipindi. Mwĩra baba ikara haha. Naiguo kwĩna COVID. Mũndũ mũkũrũ aringa meroni icio. Nyamũ ndĩrahutania nake. Baba wanyu akũria nĩguo mũri. Ũmwĩra baba tamba ũringe ĩmwe. Baba wanyu nĩ wakũigua kwĩna COVID kana igwe nĩ cukagia mũrimũ wa cukari. Ekũmĩrĩa ngoro yake agĩkenaga akĩmenyaga mwana wakwa nĩ kũnyenda anyendete. Andũ amwe mareterera atĩ Ngai amahambie kĩrathi. Andũ amwe mareterera atĩ maume nja ya kĩrathi. Andũ amwe mareterera atĩ manenehe. Andũ amwe mareterera magĩe mbia nyingĩ nĩgetha makamathe kĩrathimo. O hau ũtindaga ta Esau, thiĩ wethe kĩndũ hau ũtware mũciĩ nĩgetha ũrathimwo. Amen. O hau ũtindaga. Amen. Nĩ mũtumba wendagia. Wĩ mũirĩtu mũthaka-rĩ, ndũrabatara gũthiĩ koinange nĩgetha ũrathimwo. Anjia saruni yambagio nĩ andũ athaka. Yes. Martin ndũrabatara ume nja ya kĩgoco. Ndũrabatara atĩ gũthiĩ kwa mũndũ mũgo nĩgetha ũtukanĩrie mũthuri waku mĩthaiga woe kĩrathimo. Ũrabatara kũmũikaria thĩ, mwendane mũiguane, akũhingũrĩre ngoro, akwĩra mũndũ wakwa anjia gaka na niĩ nyanjia gaka tũtwarane. Ndũrabatara kũmũthira kwago tĩ nĩgetha akumage thutha wa mũthenya agĩgwĩtaga mamu. Nĩ wamuthĩrĩre kwago. Ĩni. Rĩu wagunĩka nakĩ, mũthuri nĩ arita. Na tondu hatiri mundu ungi wa guthie wira uria athiaga ri wanina mbeca irio gukinyirite no mugathina wagithiira mwana wene kwa mundu mugo nigetha kumage thutha mamu kurenda guthuthua mamu ndenda gucucu mamu no igwe ati nigetha umuonage hwaini akinyire nyumba 6 aikarite uguo riko etereyo musabuirio yani o arite tu umuonage yani ona ti undu munene urenda gwika urenda muthuri arite ati umuonage hau mamu ti ukorae gwakwa ni anditetie ndakage na Hasani hau Hasani bwana asiwe sana ndurabatara umeja uria wikaga nigetha urathimwo Martin ati umuthi uyu kuri andu Nairobi no ndu cio no nguga ati thaa ici turaria nawe nginya kuri mundu urisikiete mathaa ma kabiu nigetha njoire agurire arata manywe thire no ngitwa gutara biru iyo uratara kona ne ngiri 80 thaa ici nicio aranywa na arata na nyina ngorika ahinga akiora na mucumari skiza na ithe ngorika aturaga oragia mucemi ndagoka ng'ombe ciakwa ciakuo ngimuhoyaga ndawa ino ngwira mundu ucio ndangithiurukia ino ngwira mundu ucio ndangithii haraya ndangithie ino ngwira ati nginya mamu anyu ahurage thimu ukamirora uyu ni mami ni njui ni ati arenda ni ngumuhurira baadaye ogetha mundu anywe ogetha ukene na arata
handå ha gå thiä kå rä a å batiä kå gä ra kä rathimo tondå korwo Isaka ndendaga kå rathima ciana ciake angä etereire akue mami na baba wa må ndå nä marä kä rathimo kä ao tondå gwä kå rä a kä rathimo kä gä ragwo kä kwä ra Martin niä kanitha-inä gwakwa å må thä å yå ndikoragwo na kä rathimo kä rä a å ngä gä ra gwa thoguo na nyokwa må tikahätania na baba wanyu na mamu wanyu wä cire atä nä å gå kanie ngå thahå ra na å kristiano kä rä a gä gä a kwanyu kiumaga må ciä niä ndigä kå he kä rathimo Martin kä rä a baba wanyu å rä a wahurå kire atatigire akå he niä ndigakå he kä u niä kanitha å ka ngå rute cio rä a watoririe gä kuo ngwä re kwa Ngai nä naku na må ndå aikaraga atä a nä getha arathimo gå ikara gå kå må huro wa riåa ikarania wega na andå athä kä ra thirikari rä gwathaga maå ndå macio no mä gä kå ruta kanitha no mata makwa na ingä gå tuä ra no gå kå ihå gia ndirä kä rathimo ona ke ngwä re naä rä u kä ngä ngwä ra andå arä a metaga atungatä ri mam na dadi ke ngwä re atä niä å ke gatå ndå å njä tage dad na geta må tumia akwa mam tå tirä kä ndå tå rä tå tirä aciari aku ithuä tå rä aciari aku akä roho ithuä twagå ciarire na å rä a twathä two tå tirä kä rathimo gä aku tage mam dad nä kå nyua maä ma ndimå ndwambe å thigä cagi å rie baba wanyu kana nä egwä kä ra taritari atä niä å ndehagä re thuti ta ndä muonju atä dad you know what nä ndäraheirwo promotion wä ra-inä na ndona ndaingä ra kå rä a wä tagwata gå kwa thuti cia goro ndaingä ra kå rä TRM na ndona ngå rehere it's actually an Italian suit na ndamä gå ra 35 kågå rå kaga ndå gå rä re baba wanyu thuti ya tene ya må tumba ya 5,000 å thiä å mwä re baba ndakå rehere na tondå wa njiarire we ndå nä atä a wekire baba ndå ngä menya å rä a wekire kå ndehe må huro wa riåa atä nä niä å må thä baba thiaga ngatumå ra mbä rå gä komba ngona andå mathura å guo kamera icio ingä ngabagia ngacoka ngagä re ngä baba ndå yå å rä a wekire gathuti gaka baba rä harå kagia ona korwo ti kagoro ndakwä ra må thuri å cio anyita gathuti kau wona aguå rä a kateni å guo aingä ra na thä iniä maå ndå marä a kwä ra Ngai eterera å nyite gakuo twire Martin kä rathimo kä a må ciari nä kä o kä rathimo kä rä a kä raithi biå thä iniä wa thä gå kä ra ndå nona å rata wä goro må no å rata wä goro gå kä ra kä rathimo kä a må ciari nona mami wanyu mami wa må kuhä rä ena 3,000 rĩ ena nguo ena raba wa kanitha ena handbag na må hothi 3,000 atherete no arata erĩ a må kuhĩ rĩ nĩ 3,000 rĩ nĩ nyama soda cigana ona chipo na soda ĩmwe ũmũndũ 3,000 na gũtirĩ kĩrathimo makũne na nĩ magũcerithĩria na no megũcoka mere andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgathĩnĩka nĩo meraga mũndũ atĩrĩrĩ ndahũthagĩra hakiri mũndũ ahetwo mbia akĩaga kũhũthĩra hakiri mami wanyu ũngĩhara akwĩraga mũriũ Nairobi nĩ kwaritũha oya ngari ĩkĩra ciana ikũrũkai gũkũ tũtiagĩte kĩndũ mũngĩrĩa kama mũciari wa mũrũ no akwamũkĩra rĩngĩ gũkĩra mũrata egũkũrĩa na thikũ cigana na njĩkwĩra andũ ine ndarĩ hakiri ndironire andũ makĩruma heze atĩ tondũ heze nĩ arainire karwĩmbo arainira Karonzo rĩu ndĩronire mũndũ ũtarĩ waina mũndũ ũtarĩ wagĩa aingĩra studio mũndũ nginya ũtarĩ mũrori angĩina ũngĩũria kĩũra kĩauma kũ akĩruma heze Facebook tondũ heze nĩ arainira Karonzo reke ngwĩre ũndũ ũmwe Martin na ngũkwĩra ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathima rĩ Ngai akũneaga kĩrathimo na agakũiga in charge ũrĩa ũkwenda nakĩo rekei heze ainire mundu wothe kwenda heze ona ngihota kuinira kukubo muinire kirathimo ni giaku kiheo ni giaku na dada ici Martin ni gwenda gukuria kiuria kimwe oi andu aria mauga heze eiguru o andu aria mauga heze ainaga nie ngaigua ta ndiratherera no wacio ru maramutua amenyire rekei ngwire na ari korwo umuthi uyu uguo heze raini ratetire no guo meiguithanitie na Ngai tondu nona mundu uria wamugathagiriria no uyu mugarurukite nigetha menye mundu no nona ciana icio rainira ciekuo na nĩ nyingĩ ciande ũthiaga kũrĩra haha
Mundu cio kurira ha kianda-ini giake rucio niwe. Ni maraiguire kanitha wa Job ni uratharirio. Ni kwaga hakiri. Job ni ndamwirite akagure mugunda. Yes. Agithii gwaka ngareri iguru. Cianda icio ciho. Na ni ciara take. Na cikaraga na ithui. Thigiriria cianda icio ciho. Na cikaraga na ithui. No riria kuoma biu. Muciari wa mundu eraga mundu atiriri. Muriu ni ndiraigua Nairobi uria guikaire. Nie personally, my father na miaka 94. Ane juu ni arerorera. Ni muona ni muthuri mukene. Ni au magi angeigua ni nie. Na ndakwira muthuri ucio ri. Hindi ya COVID ya rituhire biu ri. Agona ana ikuruta gutari. Tondu bavoe mathina mothe makoragwo Nairobi. Akiura thimu akinjira muriu. Nyamu yo ndiraigua ititwo ku. Ate nyamu. Oya mwana na nyinai. Kai goko. Mukei. Nginye gagithira. Kai. We arona kuria ari ndiri. Ndiri ku. Nairobi. Nairobi. No ndio baba aranjira njikurukeri. Niguo murata aracari uria ngenduta nyumba. Tuthie nginya kundu gukananie ni thirikari hindi ya COVID. Ni mwaikare ha. Matiri ndurabatara kuma nja ya uria wikaga. Oh yes. Nigetha urathimwo. Andu ni maumite njira ya uria mekaga muno. Andu ni maumire, andu ni magemirie muno. Kirathimo ni kiendirio goro muno makanitha-ini. Bwana asiwe sana. Amen. Kirathimo ni kiendirio goro muno. Ayubu ndege witikire to turi ahunjia. Na twirane uhoro wa ma. Kirathimo ni kigeire goro muno. Nikio andu mareka uria wothe mangihota. Makenie muhunjia. Muhunjia ndari na kirathimo gia. Kiria nakio no kimwe tu. Kia gukurathima. Kirathimo kia Ngai. Kira gitumaga andu a Ngai mage thina. Kiroimagara na inyue, kirocoka na inyue. Kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio Ngai. Kiu no kio twi nakio. No ni kuri irathimo imwe andu maciumaga. Ta imagine Martin ngurie kiuri. Tuthikeirie muno. Mundu oke kanitha gwakwa. Ahothe ngiri 20. Na tiga aringa kionje na iteke hau nja. Agikania uguo. We hera we. We uturaga hoyaga wamenyeririe uguo. Acoke oke no thingu wake. Haria mbere ndetana. Muhoreru. Wa ndugu. Nigetha ati utuo chairman gwitu kanitha. Nigetha ati utuo munene anga wake uke winyihitie muno. Nginya bahaca ugatumura o mwisho yoneke makumba. Mabia. Ino gweno ndo grathimo. Isaka akira Esau atiriri. Ndagwatha uthie mutitu kuri omenyerete. Ndamwirire atiriri. Thie mathatu-ini. Ndamwirire atiriri thie kuna kuraihu. Amwirire atiriri o mutitu ucio umenyerete ri. Thie kuo. Unjethere kanyama. Undugire tuirio turia nyendete tondu ni uwe. Oke ngurathime. Utanada kurathimo kanitha-ini. Wona korwo maundu maku ni mahingicikire we watwirorera. Na ni urigagwo kuria mambiriirie abororeka ni muri connection njega na kuria ociarirwo. Kuu ni ku kirathimo kiambagia rioka gikurukite na guku turi. Ithu tutana kwira mwathani akurathime amba wirwe imwe ni mami wanyu. Amba wirwe imwe ni baba wanyu. Ri hathogora kwanyu mucii utana twita parental visit. Na nikio nie ndaugirio na ni njokagira. Na nie ndigetana. Nie ndukaigwa ngwitite Martin ati uka tuthie parental blessing. Na nie ndithiaga. Nayo ni ndekirire wazi na ngekira nginya Facebook. Nie ndukananjite ati ndwarai gwitu ngarathimo. Tutana gutwara turi andu abothi. We mwene. Witware. Andu amwe tumatwaraga kirathimo ugakoraga nginya ni kura orire. Ugakoraga nginya nyina na wona gya ciari makirira nyumu gya ciari mararira ni kirathimo giki arehwo ni mwana no woka na andu. O mararira ni kuona mwana worire. Inyo mwatwarwo njanjo mutekumenya ya manyari. Ni njanjo mwathie mutekumenya. Wona gya ciari makirira oi mwana witu. Mugecire mwana arathimitwo. Merega kwa miaka 20. Oka Nairobi ona no gani akuire. Torodonekaga ndoyaga. Atakionekaga. Acoke gukwa tucokaniririe ka WhatsApp. Turute 100 tumutware kwao. Agurira ciari nguo cia 3,300 acoke na naite muone agura nduthi. Riu ni kirathimo uma kugera kana kirumi. Ni kirumi ma. Jesus. Martin kirathimo ni kirithogora. Utanamba gutute tugakira mamwa nyumba ihiga. Akakoroka ndoro uke otuonie we wika.
gura mabati meri ndoro ndurario ni anga wabe wake ndutwekaria ria kwanyu ndwabatie koro utana tura tutware ndurihe kirathimo thogora we wika ucoke twire guys ni muya atia mane ndakire mami kanyumba kandoroke hau na ndakwira akanyoroketie ukaya gaturathime ni ndo kaundu kau ndirekire no atiga gutwita tukambia muthingi mamu wanyu magwireirwo ni nyumba tuthiaga kwirwo ni andu one ndi aroka niki nyina marathikũragio ndoro-inĩ nyũmba yararirwo nĩ mũthũa yamagwĩrĩire metoro abo ao mũgĩkinyana nĩwe ũragwĩta kandũ akũheage story mũtiaragĩrie cami ũkamũri nĩkĩ tũrathikũragio nĩ neighbor gũkũ na ithuĩ nĩwe tũkũrehete ĩno mũraigua atĩ ndĩraikarire ũguo Nairobi ndĩreciria momore nyũmba ya aciari na nĩ kũgwera agũire ti ũramomorire. Hey guy my friends, yes, Nairobi ĩno tũraikara ĩrĩa andũ makoragwo maumĩte kũraihu mũno na kũnene no the mokaga na arĩa aingĩ me gũkũ nĩ agũkũhĩngĩca ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wokĩte. Reke ngwĩre Martin nĩ ndĩkũhe thiri ya kĩrĩa gĩatũmire njoke kanitha. Nĩ ndĩkũhe thiri ya kĩrĩa gĩatũmire njuge rĩu reke ngatungate Ngai. Ndũngĩtũhe ũmũthĩ tũigue. Ĩyo ndĩkũhe wĩ wika. Tũrĩ erĩ. Ũcio nĩ ũhoro ũtangĩanĩrwo mawatho na mĩkana kũhũthĩka ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ nĩ gwathitũkirwo gũkĩmakwo. Nĩ gwamakirwo mũno atĩrĩrĩ. How? Kĩngĩgĩciria atĩa? Atĩ nĩ mũhunjia. Pastor Benny ũrĩa tũĩ. Ona gwitũ kanitha-inĩ marĩgwo atĩrĩ ndikoni eciria atĩa. Tondũ niĩ ndakinyĩte handũ nginya mũrata akanjĩra atĩrĩ rĩu ona ũgĩka atĩa. Wahirwa kari nĩ Ngai. Wĩna karĩtwa. Wĩna mũciĩ. Thiĩ gũcera Sunday. Nginya akaruta nguo cia ndikoni ngaiga thĩ. Buate andũ. No ndĩ gatagatĩ ka barabara ngiũria atĩrĩrĩ, what am I doing? Yes. Nĩkĩ ndĩreka na mũtũrĩre wakwa? Nĩkĩ, what am I doing? Handũ ha ndĩbange ũrĩa ngũthiĩ kwamũkĩra kĩrathimo he mũthuri ũgũtwo atoria tondũ nĩ hĩndĩ arakũra. Ndĩmũtwarĩre kanyama ke mũrĩo arũme. Na nĩkĩo nyonaga na niĩ gũkũ Nairobi ona ndaikara ũguo ndaigua ndamũmici nĩ thiaga ona thaa 8 na thaa 1 cia ũtukũ ndĩ Nairobi ngamuona mũthuri ũcio kanjĩra ciugo igĩrĩ tu mũriũ nĩ woka nĩ ndakena ngĩtua kuma kanjĩra wandiga ũguo ndaratara kinya shopping ĩna ndoka nayo no nĩwona wandiga ĩyo nĩwe kuĩte kĩrĩa ngũgĩrĩte mũciari ti gũkonogia konogagia na mũciari ngĩkwĩre Job mũciari waku nĩ akũĩ nĩguo ona ithuĩ reke ngwĩre Martin kĩrĩa twĩkaga harĩ arata nĩho tũgĩagĩra goro tondũ arata twendaga kũmonia twĩ sawa twĩ kĩrathi ĩno no wendie gĩtanda ũgakenia arata atuonete igana ũkomage thĩ o arata meciragia mũrĩ o level kĩ rĩmwe rĩrĩa arata magakwaga nĩguo makoragia atĩrĩrĩ ng'ani athire kũ kaĩ ng'ani athire kũ ũkerwo we nginya memburi ndonekaga ekũ Athamire. Ndaigua athiĩte kũndũ 2 bedroom arĩa angiri icio. No cio nĩwe mũrata ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno na. No cio nĩwe mũndũ ũrĩa matindanagia. Wa igũrũ. Isaga akĩmenya atĩrĩrĩ. Niĩ ngwenda gũtiga ciana ciakwa indathime. Nĩgetha itikanakuo wana. Nĩgetha itikanatuo ngombo. Nĩgetha itikanathĩnio. Tondũ thĩna wa thĩnĩka waga kĩrathimo mũndũ atuĩkaga ngombo. O ũguo mũndũ atuĩkaga ngombo ya ndini ũgetha kĩrathimo. Number 2 mũndũ atuĩkaga ngombo ya andũ ũgetha kĩrathimo. Kurageti Martin na kiga no ugu wigana nakio gakio we nakio atukoraga wikarĩtie arũme ũũ kinya ndũranyua mwanyona niĩ nĩo maranyua nĩgetha ciakinya thinacara na nduthu kaheho goke uneo shafi cia V8 kai ukahingũre ngari ũmoere majaketi nĩgetha makĩinũka makũige haku na makũhe 2,000 kwaga kĩrathimo ũtuaga mũndũ ngombo ya andũ ũgatuĩka ngombo ya andũ wikaragia andũ makanyua umarorete ũũ ni ukunywa Ngai arogiria we otwiroreire haleluya ugatuĩka ngombo ya mũndũ tondũ wagire kĩrathimo tu maroragio iwe ngũgĩ dio jacket ha ona twĩragwo jacket ũkĩoĩ thinacara na nuthu yako nĩ ũrehe igoti wĩka ngũgĩ kesa fidera kana osafi na weri gĩthiĩti mwago gũkĩhingũra kĩrehe kĩgoti magekĩra watuĩkire ngo ũgathiĩ na mbere kanyama goka nĩwe wa mbere gwĩthamba tuoko ona nĩ ũraya masabu ũĩ katia ũraya masabu nginya kũmenyerera ũyũ
nyama yake ndigekika undu utwikite ngombo gathani ukoya ugekirira ugakima we othe maigania ri we no ri tiga ona kimucuthi oh my ucio nithagio tondu watwika ngombo ya mundu ni undu wa kwaga kirathimo mundu ni amenya kuriha thogora wa kirathimo nigetha gioka ri gikweherio kombo-ini wa mundu gikweherio kombo-ini wa ndini tondu kirathimo ni gitumaga utwike independent thinker. Hey, producer. Thank you, director. Hey, director mara yothe kuri iguru. Wow. Ndikwenda kuongerera. Hey, githomo ni kiagira giki. Wow. Jerry Wauji, thank you very much. Wakarura wa Nyoto, thank you very much. Bishop Jane Kingori, thank you very much. MC Kitono Raiga, ni ndi undu ngongerera. Mundu gwitwo Sami Botop ugakiuga, he, ucio ni my daddy urahunjia ugakena. Haya, mugaka. Thank you baba gairo kurathima. Jerry wa beba. Mathenge wa Solai Paint, thank you baba. Wale amukurino, thank you Reverend Mushoku, thank you very much. Betty Mashari Oreo how inyuothe no guthina be na kumutambura ni turu tukiruga ithaa riri ni kumutambura na njira nene muno inyo murathikiriria uhoro uyu murito turaheo ni Pastor Ben muthenya wa umuthi ithaa riri ni kuneana 100,000 na nikio ndamba kwira Pastor Ben abe kuria tumai haria 777-382 777-382 rumira shiringi na kwepe binamba yo 777-382 maita maige ni tondu ithaa riri tanaruga ritigitire ga 10 nego korwo ngineana shiringi 100,000 777-382 tengera ihenya waya gukorwo niwe muhotani wa ithaa riri turathi na mbere na kwamukira kiugo kia Ngai Neema Grace asante sana ugakiuga kiugo kiu ni kirito muno ni kiugo gitangihota kuongerereka mathenge wa IPCA Githurai ugakenjira wonderful washira wa Saudi kuria kirogoya gairo kurathima na gwike maundu mega kabamiano gairo kurathima ko mitambo ino gakinjira he uhoro ni ucio Martin wa Janet haya thank you very much he igana rimwe ringi kuheana kwi pipi namba ya 403 63 403 63 iyo nayo no nguneana ciringi 100,000 403 63 iyo ni nguheana ciringi 100,000 onayo waika ciringi 100 guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri twathi na mbere na kuigua kiugo kia Ngai na ndungata igwitwo Pastor Ben wa Geithio ni mweshimwa gwitwo Simon wa kuria ngararia ndageithika muno ni wageithio o ni muthikabu wa kura munene muno Archbishop wa Ng'ombe ndageithika muno my spiritual father mitambo-ini etagwo spiritual authority no cio hau riu uhoro ni mwega ni biu na ni tumwendete ucio etakomete ni ndiramenya riu yes ni sawa hatiri undu ungi haya ikaro hau baba itu ni murugo wi haha ni twakena ni gukorwo wi mitambo-ini ndira gukwethera muhotani nigetha tuthi na mbere na kiugo kia Ngai kia muthenya wa muthe 777-382 aikorwo muhotani ucio ena bia ni wega confirmire ma fans aito ni atucokererie na ndungata ya Ngai 777-382 aikorwo muhotani ucio ni arikitie kwamukira mbeca nigetha tugicokerio ni ithaa riri na 100,000 rwotana ndukamake aretwo Eric Wanjau ni orikitie kwamukira ciringi 100,000 Eric Wanjau we mwega kwega muno we mwena uriko baba ndi mwena wa Nyeri kundu gwitwo Ndaraca tatwire kana mwena ucio wa Nyeri hari undu weka thiini wa tabarĩri ino he mwena ndi mwena ino wa Nyeri ndathie gwa paybill yes ndandika mugwanja ithatu inyanya igiri ndatuma ciringi 99 tarora kana mbeca ci hau thimu-ini iyo ciakwa ciingira uri utamaka waigua ati urutaga wira uriku ni ngode watchman watchman Ndaraca boys yeah riu no akona 100,000 uri hawa mushara wa bia cigana ngiri kuma inyanya hau tibia nyingi ngiri inyanya riu no akona 100,000 ni double dakwira double iguru kwi Ngai matetekia Ngai arokurathima Thank you. Haya, ucio muhotani witu wa kere wa 777-382 ucio no muhotani witu wa ithaa riri andikio kana muhotani ucio gitukire nake no mbere ya uguo ni nguria bwana akolela-ini aya kama akokwelela aletwe akuje okay
Kari gani? 403 Aretwo hihi. Some people top, thank you very much. Niro Kenide. Ares Ibogwa. Ares Ibogwa. Ares Ibogwa no muhotani witũ wa ciringi 100 wa pepe namba ĩyo. Ares Ibogwa. Sawa. Thank you mundu gwitwo Honorable Wanyoro engineer kuria zimamano akijira Pastor Ben ya kurathimite na njira nene muno na ndugato ya Ngai irotura tene na tene. MC kana Martin wa ACK kuria Kariobagi ni akenete muno, kaitha wothe wa ACK Kariobagi ni ukenete muno. Pastor Ben. Yes, Martin. Kumatha kirathimo na reke gwire Martin. Yes. Tutikwenda ringi a Cristiano matuike ngombo ya kirathimo. Yes. Tukwenda a Cristiano makorwo nio matambagia kirathimo. Na Martin twire ni wikari uguo waga kuigwa kihunjio waga gukenio ni mitha weterere haria mutungatiri ariuga riu ni haha handu haria mara kirathimo umire kanitha guthia gucokio ngatho ni undu wa kirathimo kiria ucemanitie nakio. Na nikio na atiriri Martin ona andu aria marahingica andu marahuthira kiugo kirathimo nikio raigwo kirwa atiriri agani ubati gucoka kwanyu ndikwenda kuigira ndeto icio muno ati anga wiki ati nigetha no niki ndakwira kirathimo ru kihanite riri oguo twiragwo arume mimi mganga mashuhuri kutoka Tanga tunatibu wizi kurudisha ng'ombe zilizoibiwa nguvu za kiume ukaigwa za kike nguvu za kiume ni wona arumeri makenagio mathia magathoma makinya hangu ya kiume ri ginya kaja gwika atia wiciria uguo niguo kirathimo kihanite na ithuothe turorera haria turaigwa ukirwa atiriri baraka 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 no gutire mundu akwira atiriri hii baraka hutafutwa hivi. Oh my digano anyita muciari thikiriria mundu gwitwo Isaka akira Esau atiriri athie mutitu amwethere akwaja murie wega muno oe ngonota orio wikaga ndamwirire atiriri thie mugunda ta Jakubu tondu ikara muciiri amenyerete maundu ma kurithia na urimi. Yes. Ndamwirire thie unyenjere gikwa ndigano anyita muno thikiriria twire hindi yo Isaka aragiria muruweri Esau ri Rebeka ni athikagiriria koguo riria Esau athire kugwima ri Rebeka akira Jakubu atiri ndaigua thoguo akira Esau atiriri thii undehere nyamu undugire na wona ndaria ngurathime ndi mbere ya mwathani itanakua. Athikiriria Rebeka ri ni nyina wa Esau na inde Esau mararia na itheri na reke gwire twire haha nao andu mabatie kumenya atiriri ni kuri andu metagwo short changers kirathimo kirathimo gucenjania kirathimo kuma gutonya thome wa gwaku igathie kwene umuthi ureke ngwire ni kuri andu mangire senior muno no macerire na mundu wa mahingiceire kirathimo umuthi kuri andu mangire very senior ona nego kigwa nginya andu makiuga o tigacerire na ngania tiga manengani tiga ni icero ria kama ona kigwa nginya andu makiuga atiriri no no o no ngire mubunge witu no postaini ekirire ngau nginya kwa mundu era gwatiriri ndutigana mundu ucio na ni gukuhukiria kioneki Rebeka no igwa Rebeka Isaka kiaria na Esau ri Rebeka ni athikagiriria na ni ndiruta maundu meri na Rebeka ndiruta gohoro wa mundu wa motivate mundu na mundu wa short change mundu tondu Rebeka ri niwe werire Jakubu atiriri ndaigua thoguo era Esau atiriri thio kagwime undugire tuirio twi murio undehere ndenje kiatia ngurathime kirathimo kia Esau ri handu ha mbere kiorire ri ni gutuini kuigua gutu ni kiga kimwe gibata muno na nikio igwa itonga cikiwa atiriri ndikwariria haha thingo ni ire matu ti andu othe makuheaga gutu makoragwo makienda guguteithia gotangirugamira hau turugeitha tutirugeitha mundu gwitwo Mboya tucokererie ti andu othe makuheaga gutu
ti andu othe makuheaga gutu makoragwo makienda guguteithia. Amwe mendaga kuigua idea iria urahuthira mamihuthire kuharagania kirathimo. Tuthie bureki. Tuthie. Hallelujah. Kwagera muno turenda guthie bureki no mbere ya tuthie bureki twambe tuheane besha kuri mucidi wa keri kuri baby number no ya egwetagwo Alice na kuri baby number 4036363 4036363 ucio nwendera gwethana nake tugithie bureki niga turekerio horo no wa mata no wa gera wa kumatha kirathimo horo muritu Alice Yuraria nake. We mwega Alice. Mwega muno. We ni Alice kana ni Mbugua? Uraria na mundu wake. Njugire ngerie na thimu yake na thimu yake tondi yakwa ndarutirio kuma 10,000 tugiuka 30 tugiuka riu tuigana. Gutike kindu ni ndona ndakiuga ati muthi ngigerie na thimu yake. Wone kana ni ukona munyaka. Na niguo gukire riu thai. Na wona ureka yokaga. Okaga uguo twiduma-ini ona ndiroria korirwo aturengera thimu to gukinya thitima ukinya thaa thita kahorio thaa ithano akahoria thitima arandiroria akahoria thitima thaa thita guku gwitu kinya wakwa utarite nyumba thaa thita thaa ithano kwehoretio thitima kou niku uraria na rindu ira haha kiria State House gicagi kia State House wakiona gicagi gia State House ni Uhuru akiumira ngĩtie tukorwo tukimuona wega muno ithuĩ na mukahorerio thitima hau gwitu nĩ tũhoragĩrio thitima wakwa ũtarĩhĩte randirodi ũcio karĩ ũ randirodi ũcio karĩ ũ randirodi ũcio nĩ randirodi nĩ mwega muno tondũ nĩagĩtũkĩrĩirie mweri mũthiru no ũyũ ti mũru muno no nä agä tåhagä thitima gwakinya thaa ithano no rä u kwana nä ta kwä na thitima no gũtikĩrĩ na thitima igana ndä ragä kwä rama nä wakiona mbeca nä tuona 100 twä na må ndå wakwa haha ona twä å rä rä nawe twä kå ithuä twä å rä rä maå nä magera rä u nä guo inyuä kä njibicari tå thiä haleluya Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. The meter starts again at 0. Fires across overhead, Sterling's head of meter.